muingi kameme kayuka muingi tugithathaura magatheti thaa icio guo nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩrora tuone nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tukiambia na gatheti ya Gĩthweri, gatheti ya Taifa Leo bũrũri-inĩ ũyũ manimo maũndũ marĩa yandĩkĩte. Siasa za ukabila ni hatari kwa maendeleo yetu sote. Raila Odinga akikosa AUC, Ruto ataona chamte makuni. Gachagua anafaa kukubali wadhifa wake ulienda, isipokuwa muujiza utokee kotini. Mradi wa kuunda bidhaa za maziwa wawapa afueni wafugaji. Jela miaka 5 kwa afisa atakayeendesha uchaguzi katika kituo hewa cha IEBC. Jukwaa la kidijitali kusaidia biashara kupata wateja ndani na nje ya nchi. Njia telezi Ruto mlimani atajwa msaliti. Ibada ya kumwenzi Profesa Karega kuandaliwa siku ya kesho. Polisi wapunguzwa Kepsea ikianza nchini. Ujanja wa Gachagua. EACC asema maafisadi wameficha pesa nchi za kigeni. Waziri wa kaunti kuhukumiwa Kisumu. Wahadhiri leo kuanza mgomo Nairobi. Ororehetwo warie gatheti ino ni bica ya Deputy President Mwagure Rigathi wa Gachagua athekete muno nekandikwo chenga za Gachagua karata. Naibu wa rais aliyeng'atuliwa aonekana kubuni mipango kabambe ya kuhakikisha uamuzi wa mahakama kuhusu kutumuliwa kwake umechelewa zaidi. Baada ya kunusa hatari ya kulemewa katika mahakama kuu, aelekea mahakama ya rufaa kunusuru kiti chake. Haya, maleme gatheti na Daily Nation na gatheti that rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatheti ya Daily Nation on page 1. Gatheti rĩrega how police use phones to track capture suspects. Ati gatheti na gũtũtarĩria ũrĩa borithi makoragwo makĩnuhanuha, ũrĩa macũthagia, ũrĩa mathikagĩrĩria thimũ ciaku ciothe, thimũ ciaku hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra nĩ ikoragwo igĩthuthurio nĩ rũhonge rwa borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe guoya atĩ gũtirĩ ũndũ waku ũkoragwo wĩ wa thiri, na maũndũ maya ma thimũ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ikoragwo ikĩrũmĩrĩrwo nĩmo maũndũ marĩa macokete kũhũthĩka. Hĩndĩ ĩno na andũ makoretwo makĩrwo nĩ maranyitwo mĩgwate. Kwanja kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom nĩ ĩrorotwo na njĩra nene. Ene kuratuika nĩ makoragwo makineana logs kana hihi tuge record cia thimũ kũrĩ rũhonge rwa borithi, no hĩndĩ ĩrĩa log ta ici iretio nĩgetha maũndũ maya ma magoti-inĩ ma andũ gũkorwo makĩnyitwo mũgwate matwarithio na mbere. Aga Safaricom makoneka hau makĩgucia nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie no ũmenye thimũ yaku yugaga nginya harĩa ũrĩ na wĩho thaa cigana mũkwarĩtie nao, na ũgacoka ũkamenyeka mũndũ ũcio mũkwarĩtie nake mũkwĩranaga atĩa. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa gĩtanga gĩtagwo Divani kĩracokire gwĩteithũra, na mũndũ nĩ aracokire ona gũtuĩka nĩ akoretwo agĩthitangwo na ũici wa maguta ma makĩria ma ciringi birioni 7. Actually maguta marĩa meragwo atĩ nĩ ma ciringi birioni 7.6. Mũndũ nĩ aracokire kwehererio magoti maya, macira maya mothe nĩ igoti. Gatheti ĩno ya The Standard ĩroiga how Divani walked free, ũrĩa mũndũ arahotire gwĩteithũra. Maguta nĩ magĩthire, mbeca itionekanire, gwĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũyũ nĩwe watahĩtie maguta, ndaneanĩte mbeca, akĩũra agĩthiĩ kũrĩa Ngeretha, thirikari ya Kenya ĩkĩmũgĩna Ngeretha. Gũkũ magoti-inĩ aracoka arerwo gũtirĩ na cira tondũ anga aira amwe a bata matineyumĩria na ũira wao ndononekana, hamwe na maũndũ mangĩ marĩa ngũgũtarĩria. Gatheti ya People Day rũgano rwa page 1 gatheti ĩno rĩga atĩ nĩ kũrathugundwo mawatho merũ megiĩ macira ma ithurano, new rules on poll petitions. Nũĩ macira ma ithurano nĩ macokaga gũtwarwo kũrĩa magoti-inĩ, rĩu kwĩna maũndũ marenda macenjie, na haha nĩ kũratuĩka nĩ gatiba ĩrenda gũcenjio nĩgetha ona ihinda rĩa gũtuithania macira maya rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩa kuongererwo. Kwĩna maũndũ mangĩ marathugundwo marĩa mangĩkorwo mema gũcenjerio gatiba, ta maũndũ megiĩ ũcokeri wa mĩhaka. Nĩ kũratuĩka maũndũ maya marenda maneanwo mbunge atĩ nĩgetha nũĩ thaa ici ũguo nĩ tũhĩtũkĩtie mahinda marĩa merĩtwo atĩ nĩgetha maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũiyo o hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩoneka yagĩrĩire. Ndeto icio ciothe nĩcio ndeto iratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya Daily Nation.
abithaa borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri ngathĩti-ĩno rĩga nĩ makoragwo na rũtha rwa kũnuhanũga nĩgetha magũthigane kinyi thimũ-inĩ yaku. Ũguo maũndũ maku mothe megiĩ thimũ iria ũhũraga makahithũranio. Na kũratuĩka makĩhũthĩra thimũ nĩ mamenyaga kũrĩa ũrĩ na nĩ mamenyaga kũrĩa ũrĩkorwo na kũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ maita maingĩ. No ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa kũratuĩka marahũthĩra kũnyita ekwĩrwo naguo. Na oho ngathĩti-ĩno rĩga nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ privacy yao kana gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ ndarathikĩrĩrio maũndũ maku mothe no magĩkorwo makĩanĩkwo hĩndĩ ĩrĩa kũngĩbatarania. Oho haha hena guoya mũnene atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩka hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Ici nĩ ciĩko ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ikaingĩha mũno matukũ tũrĩ, na andũ amwe manyitwo mĩgwate amwe na matiracoka kuoneka, maracoka kuoneka moragĩtwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa umbũkĩte thutha wa ũthuthuria mũnene ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngathĩti-ĩno ya Daily Nation. Oho nĩ kumbũkĩte atĩ he software yũĩkaine mũno kuma bũrũri wa Ngeretha, ĩtoĩkaine mũno kuma bũrũri wa Ngeretha. Ĩno software ngathĩti-ĩno rĩga ĩtagwo neurotechnology, na atĩ software ĩno kũratuĩka nĩ ĩkĩrĩtwo na ĩkohithanio na internal system cia ndeta kũrĩa kambuni-inĩ ya ũtungata wa thimũ ya Safaricom. Na atĩ ĩno software nĩyo ĩrahotithia borithi na honge cia ũgitĩri kũgĩa na hinya na ũhoti wothe wa gũgũthikĩrĩria na mũno kuoya mĩgambo yaku yothe ya thimũ. Na nĩ kũratuĩka software ĩno nĩ ĩrahotithia borithi hĩndĩ ĩrĩa marakũbatara magakũrora real time, magagĩkorwo magũtũraki harĩa hothe ũrĩ ndagĩka o ĩrĩ o yothe. Ĩno software ya neuro noyo ĩrahotithia borithi kũrũmĩrĩra andũ na kũmanyita na njĩra ya ũhũthũ. Ona gũtuĩka kambuni ĩno ya Ngeretha ĩtagwo Neurotechnologies, ngathĩti-ĩno nĩ ĩrageretie kũmĩũria ciũria na kũmĩũrangia maũndũ, no kambuni ĩno nĩ ĩragire kwaria kana ndĩnakinyĩrĩka. Oho mwaria wa borithi wĩtagwo Lesira Onyango nĩ aregete kũrunga ndeto ici ciothe, ndanacokia ciũria ona nginya emails na ndũmĩrĩri cia thimũ iria atũmĩirwo ndanetĩkĩra gũcicokia. Koguo ngathĩti-ĩno ĩgũka gũcabithio ona rũhonge rwa borithi rũtinaria maũndũ maya. No Safaricom yo nĩ ĩrarutĩte ndũmĩrĩri nomu na Safaricom magakana makoiga matikoretwo makĩhithũrania na matikoretwo makĩneana ndari cia customers ao kũrĩ borithi. Na Safaricom ĩgakana ona ngathĩti ĩno ĩhotete kũmonia ũira mũiganu. Koguo Safaricom magakana kĩũndũ gĩkĩ, no ngathĩti ĩno rĩga Safaricom marakana nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũira mũiganu atĩ nĩ makoretwo makĩneana ndari cia customers ao kũrĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa borithi macibatara. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mũndũ nĩ agwo kambuni cia thimũ nĩ ikoragwo na itemi rĩa bata mũno nĩgetha mũndũ ta ũcio akorwo agĩethwo, tondũ kambuni ici cia thimũ nĩ ihotaga kũheana ndari ciĩgiĩ mathana kũrĩa mũndũ wothe kana ndari ciĩgiĩ mũndũ wothe ũrahũrĩirwo kana akahũrĩra mũndũ ũyũ wagĩte. Maũndũ macio mothe nĩ monekaga na rekondi ta ici kũratuĩka ithondekagwo system-inĩ ĩtagwo CDR. Ĩno nĩ system ĩkoragwo ĩna rekondi ya mamirioni ma thimũ iria ithiaga na mbere na kũhũrwo oro mũthenya thĩinĩ wa thĩ. CDR ĩno nĩ call data records. Kũratuĩka thĩinĩ wa thĩ CDR ici records nĩ ihũthĩkaga nginya ta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna cira na hĩndĩ ĩrĩa kũrabatarania ũira magoti-inĩ. Koguo ĩno nĩ rekondi ya bata mũno macira ma hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate kana hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitwo mĩgwate macoka moragwo na kana macira marĩa metagwo ma manda. Ta gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna hahũ tondũ wa ũrĩa ogũkĩire andũ nĩ maranyitwo mĩgwate na angĩ nĩ maracoka kũng'eo. Borithi nĩ makoretwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa gũtabania ciĩko ta ici cia ngero. Na kambuni ici cia ũtungata wa thimũ haha ciĩna ndũmĩrĩri cia bata mũno cia gũteithĩrĩria maũndũ maya ma andũ hĩndĩ ĩrĩa marethwo gũgĩtuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate. No kambuni ici kũratuĩka no ciage gũteithia mũno, tondũ ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga kambuni icio no cio ikoragwo ikĩnengera borithi rekondi ciothe cia customers ao. Ũguo mũndũ nĩgetha amenyeke kũrĩa arĩ kũratuĩka na amenyeke arorire thaa cigana, kambuni ici nĩ ibatiĩ gũkorwo na maũndũ maya mothe. Na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa rekondi ĩno yaku ĩraneanwo nĩ ũmenyekaga ũkoragwo ũkĩaria nao, mwaragia nake maita maigana, mwaragia atĩa na mwaragia ihinda rĩigana atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwahũranĩra thimũ. No ngathĩti ĩno kwanja nĩ ĩrorota kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom, na ĩkoiga atĩ cases ciothe iria ihithũranĩtio nĩ irorota kambuni ĩno ya Safaricom, tondũ andũ arĩa maroneka me hatĩka-inĩ maũndũ-inĩ maya mothe nĩ customers a kambuni ya thimũ ya Safaricom. Rĩmwe ona Safaricom kũratuĩka ĩgĩkanaga, nĩ kũratuĩka atĩ Safaricom nĩ magaga kũruta rekondi njithiranu ici ndagweta cia CDR hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũthuthuria wa andũ arĩa magĩtwo, arĩa manyitĩtwo mĩgwate, hihi arĩa mahithĩtwo nĩ ta arĩa manyitagwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa borithi. Ũguo Safaricom nĩ ĩraga gũteithia customers ao hĩndĩ ĩrĩa marenda gũteithio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka nĩ maranyitwo mĩgwate, andũ nĩ marabatara Safaricom makorwo makĩneana data ĩno, no hĩndĩ ĩyo Safaricom ndĩraneana. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitĩtwo mĩgwate magĩethwo, hĩndĩ ĩyo Safaricom ĩkaga kũruta rekondi iria ingĩteithĩrĩria andũ aya kũmenyekana wega kũrĩa marĩ, na koguo ha Safaricom ĩgakorwo kĩũndũ gĩkĩ nĩ ĩrahotomia. No nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi marenda ndeta nĩgetha maceme andũ, Safaricom hĩndĩ ĩyo ĩneanaga records kũrĩ borithi
ihenya muno giki ni kiundu kiria gigakihate Safaricom hindi andu manyititwo migwate hindi andu marethwo Safaricom ndirikoragwo ikironeana data ino no hindi borithi marenda data nigetha makorwo magicema na gukinyira andu hindi Safaricom ikaneana data ino na njira na ihenya muno uguo Safaricom gatheti ino gagitariria niyo gikoretwo ikineana customers ayo uyu ni undu wi wa gwikwirwo muno tondu rekodi ici ibati gukorwo ikineanwo kuri borithi hari na oda ya igoti ti rekodi borithi mokagira magathie gwitia ibati gukorwo ikineanwo hari na oda ya igoti uguo kambuni ya utungata wa thimu ibati gukorwo ikigitira customers ayo no gatheti ino riga maya ti maundu maria makoragwo magithie na mbere borithi mangienda rekodi cia thimu nigetha either mathigane mundu kana hima muthitange mabatie guthie na oda ya igoti na request eno ibati ginya gukorwo hitoketio ginya kuria borithi kwenyewe uguo muborithi urenda rekodi ici cia thimu abatie kwamba guhoya rutha o ruhonge ni ruru rwa borithi na rutha ruru ti rwa kanyo ni rutha rwa kwandikwo ni rutha written nigetha acoke athie aheo oda ya igoti no ndeto no irenga ati uguo tiguo gukoretwo gugithie na mbere na kuringana na aruti amwe a wira kambuni ya Safaricom o ndume na abithaa matenda kugwetwo a borithi rekodi ici cia thimu ineanagwo oro uguo mutaratara ucio ndatariria utekurumirirwo na toguo Safaricom ringi ni rorotwo ni kuratwika ati hindi iria kihoto kirenda gukinyirwo magoti-ini ni regaga kuneana ndarisi cia thimu ikoiga ati ndiri na rekodi iria cietagwo cia tene na gaka gatheti ino roiga ni kaundu gatari kama oho ningi gatheti ino ni roiga ati macira-ini ta mana Safaricom ni neanite rekodi igoti-ini no igacoka guthuthurio ikoneka ni ithogetwo na muno macira-ini maria maratwika ni andu manyititwo migwate na hihi ona amwe gucoka kuragwo ni borithi uyu niguo undu uria wi wa kiha ataramu a forensic ni maroiga ati macira-ini macio maria borithi marerwo ni manyitite na makoraga andu Safaricom ni neanite rekodi no rekodi ici ciacoka guthuthurio ni ataramu ya forensic igacoka kuoneka ni guthogwo ithogetwo uyu ni undu wa gukiagithia aria mageretwo ngero kihoto na angikorwo andu matirona kihoto kambuni ya Safaricom o ringi gacoka gutwika ni orotwo borithi menda guthigana kana guthuthuria kana gucema mundu ndarikane anu ihenya ni Safaricom no borithi gwatwika ni manyitite andu migwate na makange andu maundu magacenjia Safaricom ikaga kuneana dalili iria ciagirire maundu macenjagia niki borithi magitie records kana ona igoti ihoya riri gatheti ino rigarithia kuri andu metagwo liaison office iria ikoragwo kuria Safaricom headquarters timu ino itongoretio ni mundu munene kuria mwandikwo wa Safaricom no aria angi makoragwo me thiini wa timu ino ni borithi uguo borithi hindi iria kuratwika riria marathitangwo ati ni moragite kana makanyita mundu migwate ta uria thaa ici gukoretwo gugithie na mbere urenda borithi aria mekuria gwa Safaricom ario makuru ni mekuruta rekodi cia guthie guthitanga o ruhonge rwa borithi kiundu giki gaiko ni kiundu kiritu nikio raigua ati rekodi ni irathogwo nigetha kihoto kiage tondu ni borithi mararuta rekodi cia guthie guthitanga ruhonge rwa borithi thina ni ati ni kuroneka hindi ira data ino ya thimu ihuthikite gukinyira na kuraga andu kuratwika giki ni kiundu gicokaga gutwika kiriga igoti-ini hindi rekodi ta ici ciacoka gutwika ni ciathogwo cira umwe gatheti ino raiga ni tawari wa Trevor Ndwiga Nyaga ni anyititwo na agicoka guthitangwo na maundu ma utoi na agicoka kurekio na bodi no kuri September 4 mwaka wa 2021 Nyaga ni acokire kwagwo na akiagwo nyina ni acokire kuhura riboti gwa borithi ati mwana wake ndaronekana na akiambia gwikwirwo ati Nyaga ni kunyitwo anyititwo migwate gwathio igoti-ini wakiri ni moigire Nyaga kinyo igoti-ini muoyo kana mukuo borithi aria mathuthagia ndeto ino ni macokire gwitia rekodi cia thimu kuria Safaricom na rekodi ino ni yaneanirwo kuri February 3 mwaka wa 2022 thutha-ini igoti ni rioigite ati Safaricom maneane rekodi njithiranu cia kuma thaa 3 rucini rwa September 1 nginya utuku gatagati mweri 30 mweri wa September rekodi icio ni ciacokire ona cio kuneanwo igoti-ini no haha nio hacokire kugia nganja na maundu makioneka matiraingirana tondu rekodi iria Safaricom maneanite cionanagia ati Nyaga he hindi onekaga njira-ini agithie bururi wa Somalia no rekodi ingi ningi ikonania ati Nyaga ari guku Nairobi gukariga kae Nyaga ari muhaka-ini wa Kenya na Somalia kathiaga Somalia na riu ningi hindi wengi Nairobi gutire mundu ungikorwo kundu kwiririta rimwe gukoneka rekodi icio ni guthogwo ciathogetwo maundu maya mothe ni marataririo uria borithi makoretwo makihuthira thimu gugucema guguthikiriria guguthigana na ndeto icio igakihithuranio ni ngatheti ino ya Daily Nation githi na mbere na ngatheti ino ririkana ni wega kwarahuka na gukiruma kanyamu tano imagara na kindu kiega gia kwigagura rucini ni mugate wa Kingsmeal uyu ni mugate ukoragwo wi fresh mathame mothe no gathondekwo na ubaciri munene gutigirira wina indo ciothe cia bata mwiri-ini githi na mbere na ngatheti ino riu Deputy President Muhagurire Gathe wa Gachagua ni arenda cira wake uria wi igoti-ini inene wambe urugamio nginyagia appeal yake
icoke gutuika ne guthikiririo Gachagua ni atengerete kana ni atengeretie cira wake igoti-ini ria appeal na kunatuika uyu ni cira uria wiritwo ni cira agent kana cira uyu kerwo ni cira muhiu na jaji munene kana president wa igoti ria appeal witagwo Daniel Musinga riu ni agitanyitwo gukorwo akiamura bench ya guthikiriria mateta maya ma Gachagua thiete igoti-ini ria appeal akiuga ati ndaiganiire na itua ria igoti inene ria kuga ati DCJ na hinya wa kwamura bench ya majaji matatu ino ni bench ria gukorwo igithikiriria macira ma Gachagua na koiga wira wa kwamura majaji ti wira wa DCJ ati uyu ni wira wa CJ ario wika na akagweta icunjĩ cia gatiba iria ihete Chief Justice hinya uyu na akoiga uyu ni hinya atangicoka gutuika ne kunengera mundu ungi koguo ni marokirira itua ria DCJ gutuika ati niwe wamurire majaji maria marathikiriria cira uyu igoti inene nirio igite ati DCJ ndari watho oinite hindi iria amurite jaji aya atatu aria marakioneka ni meguthi na mbere na guthikiriria cira wa Gachagua o tiga hihi o ndengi igicokire kurutwo na igoti ria appeal ihinda-ini riu President William Ruto kuratuika ni agukorwo na ihinda iritu muno kuona kura iria onete mwaka wa 2022 muturaiga kura iria onete gicigo-ini kia Mount Kenya mwaka wa 2022 Mount Kenya ririkane niyo yahete President William Ruto kura iria nyingi muno 47% ya kura iria cia mutuite president cioimite gicigo-ini kia Mount Kenya ona gutire nganja cieho ati Mount Kenya niyo yaikariirie William Ruto giti-ini kia o president no gathiti rorega ni guthogomanite riu na Mount Kenya ni ironeka ni hutatire William Ruto na njira nene muno na senator wa Murang'a Joe Nyoto akoiga gucenjetie na gugacenjia na njira nene gugacenjia na njira mundu atangira atanyite Nyoto ni aroiga ati muthenya wa muthi gutire muteti umenetwo gicigo-ini kia Mount Kenya toria William Ruto amenetwo ni kwari na mateta ni undu wa Mount Kenya kuigwa kayahenirio na mateta mangi ni undu wa andu kuigwa maundu ni marituhire gicigo-ini kia Mount Kenya andu ni mahutagio hindi iria maundu ma uchumi matarathie wega koguo ni gukoretwo kwina mateta no na mateta mekuo andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya no manari na mwihoko ni maronaga maundu ni meguthii uguo magire no riu handu ha maundu gukorwo makiagira ni kwiha mehite na maundu manacoka guthukio muno ni ihagura ria deputy president Gatonye Gachagua andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya haha niho maracokire kuona imano na thirikari ya President William Ruto Nyoto ni araiga ati President Ruto ni akite kiundu gitari giecirio na koiga ati president ni onanitie ruthuro na kinyararo kuri gicigo-ini kia Mount Kenya na koiga giki ni kinyararo kinene muno tondu ona riria we William Ruto moimanitwo na Uhuru Kenyatta ndekire William Ruto maundu ta maria ekite Gatonye Gachagua mwini wetagwo Ben Githae anataririo ni ngathiti ino araiga ati rainire rwimbo ruretwo usaliti tondu gicigo kia Mount Kenya andu maraigwa makunyanirwo na makaigwa mageretwo ngero na macokeirio wega wao na makarihwo na uru no nake Hassan Omar ni aroiga ati matigwitikira kunyitwo migwate ni andu menda guthingithia bururi uyu na mithingi ya gikabira na koiga kiama kia UDA kirenda kuiguithania andu othe gutekomakania andu acio moimite ku na koiga Mount Kenya ndihutatire kiama kia UDA ati mivango ya kiama kia UDA ni andu a gicigo kia Mount Kenya makorwo mari othe-ini president agetheca Gachagua noguo aroigite kure mwana wa Sinigisho akoiga bururi nduri na andu aria maratindika maundu maria maroneka tari maundu ma gikabira no nake Gachagua ekuria Kiambu muthenya wa Sunday ni araikitie mugwe wake no araikitie mugwe wake uhithanitio muno akoiga andu mahoere President William Ruto nigetha Ngai amuhe ugi na amuhe umenyo na Gachagua ni araigite president ahoerwo nigetha ahote gung'ethanira na maundu maria maranyarira andu na Gachagua akoiga andu ni manyaririkire muno ni undu wa magoti na mibango ya ugima wa mwiri iri roneka ti mithiranu Gachagua haha na njira ya ugi munene ni kwina areraga president ati ni uragathikira andu magoti manene muno na agacoka akera president mibango yaku ya ugima wa mwiri ti mikinyaniru na maundu maya nimo mararakaria muingi uguo niguo ageragia kuga no muthenya oro ucio wa Sunday ni kwari na igongona ria nyimbo ria thietwo o Kiambu County ni igongona ria ria thietwo ni atongoria aingi hamwe na Kalonzo Musyoka hindi ni oigite ati marathiete gukungwira ing'auka ria President William Ruto kuma gicigo-ini kia Mount Kenya na koiga na kuri oguo Kalonzo ni aroigaga ni arathiete gucakaya ni ruo ruria Gachagua akoretwo akionio ni thirikari oho Kalonzo ni arerite andu a gicigo kia Mount Kenya marendwo magayukane na kamera matigetikire kugayukanio ati andu a gicigo kia Mount Kenya marendwo magayukane nigetha othe macoke gutuika ni megukindirwo kona imwe nigetha kungigicoka gutuika mathina ni meguka makorwo magiuka andu a gicigo kia Mount Kenya makindiritwo gakunia kamwe no Kalonzo ni aroigaga ati to Mount Kenya ina thina na President William Ruto ni aroigaga mathina ma bururi nimo matumite andu aingi makorwo makihutatira president no nake patron wa kiama kiama witagwo Kung'o Muigai ni aroiga Mount Kenya ndiri na thina na President William Ruto na koiga ati President Ruto ni mwende o toria tuirendetwo gicigo kia Mount Kenya na koiga ati President William Ruto nowe wina uge kuria mwena wa Meru nowe wina uge Tharaka Nithi na nowe wina uge mwena wa Embu Kung'o ni aroiga ati
kuria Gachagua handite rumena ni mwena wa Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu na koiga ati tiga no Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu Mount Kenya yo yothe ati Mount Kenya ina president William Ruto tiga icigo icio ndagweta no nake Peter Munya wa kuria mwena wa Meru ni arega president ni gutia tete kura ciake ciothe giciune kia Mount Kenya na koiga thina ni ati andu aria macuhirire magoti-ini ma president mahana tari robot yoro uguo maekaga oria Meru na matiraga president uhoro uria wi wama ona Munya ni arega ati MPs ni kwirwo merirwo kia hinya maingatithie Gachagua na magika oro uguo tandu matari na uga ihinda-ini riu aru na president William Ruto giciune kia Mount Kenya gatheti ino rega no mathiete na mbere na kwihitha aingi matiroimira ni undu wa gwitigira matuko ya ma muingi na aingi kuratwika ni kuguthurwo maguthuritwo hindi iria mageretie kwiyumiria micemanio-ini ya muingi muthe wa macuja ni kwari na ithuguda ria gikundi kireita the villagers na uge wa gikundi giki ni ateti aria othe maretanwo na president William Ruto morwo ruo thithi nigetha mamenyeke na nigetha magacoka kuingatithio mari othe mwaka wa 2027 hena hinya muno ati hena muteti uria ingatithitie Gachagua ugacoka giciune kia Mount Kenya mwaka wa 2027 na gatheti ino rega villagers movement riri ni ithuguda rirakuruhanio na deputy president gathe wa Gachagua hihi ona hena uhoteku kiundu giki etitwo tari kiundu gia kurumwo no gukone kio kiundu kiria kahuthira tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria me gatheti-ini na gucoka thutha wa ndagika imwe. Gatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County. Nĩ marĩ na Faras Boda Boda, Faras Economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras Excel ya family, Faras Corporate ya makambuni, Faras Comfort na Executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre, ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi ngiri kenda o kiumia kuri drivers kuringana na muigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras umuthi ukenere rides ciao. Nĩ thinacara na ndagĩka 57 Mathaa ukimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. kameme kayuka muingi tugithathaura magatheti Githie na mbere na kumulika maria me gatheti-ini rucini rwa umuthi ino nayo ni gatheti ya The Standard no ririkane kambuni ya utungata wa thimu kambuni ya Safaricom no irathie na mbere na ukungwiri wa miaka 24 ya utungata na miaka-ini ino 24 magagucokeria ngatho we customer na nigetha ukenere nawe maundu maya mothe ugithie kuria gwa Safaricom ni ukugura thimu genuine thimu original uhetwo 25% discount. Gathie na mbere na maria me gatheti-ini ya The Standard. Gatheti ni ratariria uria gitanga gitagwo ya Agnes Devan geguthii orogo gutari na muria ona thutha wa gukorwo gicanja maini kimwe kinene muno kia uici na ngukumio nene guku bururi-ini wa Kenya. Ya Agnes Devan ni billionaire niwe miaka 16 mihituku wari kiundu-ini gia gutahia maguta ma muthithu bururi-ini wa Kenya kuhitukira kambuni yake itagwo Triton Petroleum. No riu Devan uria wari gicanja maini kia makiria ma ciringi bilioni 7 ni eritwo ndari na mahitia na kerwo athioro uguo ni igoti. Devan arerirwo ndari na cira wa gucokia tondu ati kuratwika uria wari minister wa energy Kiraito Murugi kiundu giki kanwe wari minister kuratwika ndumiriri yake ya wira ati ndiraonekaga na ni kuratwika ati airangi nao matironeka ndumiriri ciao tondu ye ni andu marikitie gukua. Maguta maya magioka kuiyukira itwari minister wa energy nake PS ari Patrick Nyoike uria wari MD wa Kenya Pipeline Company etagwo Jojo Kungu nake kuratwika ati ni kuikaine ni atikiritie Triton matahie maguta matarihite matahie maguta mena thiri. Devani erogwo athire matangi-ini ma Kenya Pipeline matangi ma maguta ma muthithu agicoka agitahia maguta no atahia maguta mbeca ciothe acokire gwikira muhuko no ndu-ini wikiriga okungu kuratwika ona ndetirwo gukorwo akiruta wira igoti-ini. Oho hindi yo GM wa Kenya Pipeline ari Peter Mecha AGM Mecha kuratwika niwe wari na wigiririki wothe wa gwikira order cia maguta na kuroboya maguta maya ma muthithu onake uira
wake ndroneka o ringi giki ni kiundu gikiriga uguo ngathiti no rega maya nimo maundu mana uyu mecha tha icio uguo niwe GM wa kambuni itagwo Petro City uguo maundu maya ni mothe nimo maracokire kuhotithia uyu witagwo Devani athie oro uguo na mbeca igicoke gutuika ni ciora kiraitu ni kuratuika ni kurega araregire guthie kuruta wira aroiga ni aigitwo muno ni tondu ni arutite wira wake miaka 13 mihituku Devani aregire kuriha nginya bengi iria cia muhete mbeca maundu-ini ma thogora ino na bengi icio nginya imwe muthenya wa muthi ni tuire na mathina Devani eka maundu maya mothe acokire kura Kenya mwaka wa 2008 agicoka kurutirwo waradi ya kunyitwo mwaka wa 2009 thirikari ya Kenya niyo yamugirite nginya kuria Ngeretha nageritwo nange ni yanyingi Ngeretha o guka guku bururi-ini wa Kenya ero ndari na mahitia maundu macio magatario ni ngathiti ino ya The Standard no ririkana hindi ria wina miako na wega uthie nduka ihotanire maundu maya mothe ma miako itagwo K Pipes and Fitting Center kambuni yendagia maundu maria mothe kana indo iria ciothe ungibatara mwako-ini waku na nimendagia indo ta miberethi yothe ya mai matheru na mai magiko ngioka kurikia na maria me ngathiti-ini rucini rwa umuthi na ngathiti ino ina maundu maingi ndiracaria rugano ruria ngurikia naruo ni undu wa mathaa riu Kenya kurorete kugia na ngwataniro nene ya gisiasa na ngathiti ino rega ngwataniro irathondekwo ni tere yari ya William Ruto na Raila Odinga hindi ria mari na Pentagon ona Musalia Mudavadi ari thiini wa ino yetagwo Pentagon siasa na mayungano meru ya gisiasa ni hindi irathondekwo thutha wa nyamukano cia Deputy President na President William Ruto no President kuratuika ati ni gwaka araka ngwataniro njeru ya gisiasa na muno kuratuika President William Ruto araka ngwataniro no njeru ya gisiasa ate gutara mathabu ma kura cia gicigo kia Mount Kenya na njira nguhi President William Ruto ni aratana ageciria kura cia Mount Kenya no ciage gukorwo igikinya ta iria ciari ho mwaka wa 2022 koguo aratara mathabu meru Ruto aracaria arata eru agisiasa na gwaka kiria ngathiti-ini uraiga new centers of power no ndu wa mbere na wabata ni ati William Ruto ekite ni kurehe Raila Odinga mwena wake na riu Raila na William Ruto mekiria kironeka ni ngwataniro-ini njeru ya gisiasa ngathiti-ini uraiga ati mundu urendwo muno no mundu uyu ni ayumitie ni Kalonzo Musyoka gungicoka gutuika ni athie mwena-ini wa William Ruto mathabu maya mangiko ni marika tiga Kalonzo ngathiti no rega Ruto ena kingpin thiini wa icigo ciothe mwena wake tiga hihi tuge gicigo kia Mount Kenya gutiramenyekana wega no gitwo kingpin mwena-ini wa President William Ruto aria me mwena wake ni andu aria metagwo lightweight na Kalonzo nake ni ayumitie kuria ikamba-ini ngathiti no raiga Raila no gwekite mwaka wa 2007 uguo mubango wa William Ruto wa muthenya wa muthi ni mubango uria wari wa Raila mwaka wa 2007 mwaka ucio wa 2007 Raila acokanĩrĩirie icigo ciothe nigetha ikorwo igiukirira Mwai wa Kibaki Raila we akiumite mwena wa Nyanza ni ari na William Ruto uria umite gicigo-ini kia Rift Valley ni ari na Charity Ngilu uria umite mwena wa Eastern kuria ikamba-ini Musalia Mudavadi umite mwena wa Western ni ari na Najib Balala umite gicua-ini na agicoka kuoya Joe Nyaga uria waimite gicigo-ini kia Mount Kenya no Joe Nyaga ekiritwo haha no getha ithabu riri rikorwo rikiingirana tondu Joe Nyaga ndari na uge wikie na gicigo-ini kia Mount Kenya maundu mahota gukorwo magicokera na njira teno uguo Raila athondekete kiundu kiega gia gukirira Kibaki na Kibaki endaga gukirirwo kuma miena yothe ya bururi wa Kenya riu ni kuratuika ati President William Ruto arenda guthondeka kiundu ta giki muno nigetha akorwo akininukia deputy wake uria moimanitwo nake Rigathi wa Gachagua tayari President William Ruto ena Raila mwena wake uguo ni arona ena mwena wa Nyanza ena Joho na ena Mason Kingi ni arona andu na andu agitamvuria koguo ni arona andu agicua-ini me mwena wake wena wa kuma Rift Valley uguo akona Rift Valley sawa Western ena andu othe afata ena Musalia Mudavadi ena Wetangula ena Oparanya ena North Eastern ena andu afata ta mundu wetagwo Duale kuria kwina thina ni kuria ikamba-ini tondu uguo ndoiga Kalonzo ni ayumitie na gicigo kia Mount Kenya ni kuroneka ti kwega gutire mundu ungicoka gutuika ati niwe kingpin mwena-ini wake na ni kuroneka ni guthiete na mbere na kwiha no President William Ruto ndarenda gute gicigo-ini kia Mount Kenya na nikio kuratuika ni araka kithure kidiki William Ruto araka Pentagon yake tere yariho ya Raila Odinga ya mwaka wa 2007 kiuria ni kana mibango yothe ni gukinya hau macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru na tuthie mohoro-ini ma thaa imwe